Arimi a iria kaunti-ini ya Meru nĩ icigo iria marigicĩirie matwaraga iria kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩthondekaga iria rita 36,000 na marĩ na mwĩboko wa kũthondekaga rita 100,000 o mũthenya. The people's purchasing power has really gone down, so the market for the milk is less, and this is what we are trying to see if going forward. Because some of the businesses have opened, if we will be able now to go back to our usual market for the milk. Aruti mawĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ maugĩte wĩra nĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuona arĩmi mararete iria kwa wingi. Imenisaidia katika kujiendeleza kimaisha, familia, hasa wakati wa COVID. Ni ombi letu kwanza serikali iendelee kusupporta na kusaidia sana the dairy industry ndio tuweze kuendelea kupata kazi na tuweze kusaidia na kuendelea na maisha yetu vizuri. Nĩgũkoretwo na mateta ma iria rĩa kuma nja wa bũrũri kwenderio gũkũ kĩganda gĩkĩ gĩkiuga nĩ ũndũ wa kuna mũrĩmi guoko na kũngĩthio ũguo iganda nyingĩ no ciĩkĩre kuburi ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra andũ aingĩ kũrwo nĩ mawĩra. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi.